Haya, besho kana iku te back. Magana matano. Akajua isias ko. Oko papa oto medio wa. Na mweli dhano mwe tikira uka teji tere kaji tuaka. Oko prospri. Mweli dhano mwe tana nego tuina nego. Kia kia ni kia kurego. Mabasko. Kira ido. Niko isi kira ido muno. Doni rasa praise ya mutubi ya kuna gani. Ii. Nora abiti ya ila mwega muno. 0702. 219. 97 yes any ah any no yo no yo ah ya na ma DJ Thank you.
sister. Na kini chika yuto kini atia o mundo. Mi mtu toko ina. Mende kwa? Tobe ina. Toko ina. Na kiorega ya kwa kita kumekira sebedi. Amwekira. Isa o? Pana nige. Yeah.
Ndagũthaitha
chitaithie gucienjorithania iciarane undu muthi ngiri imwe ingihuthirwo wega rucio no ituike ngiri ithano ndiri na maundu maingi ngwenda kuga maundu-ini megi ihiko ona ni ciakwa ni cinemaga ona ni kihiko gikorwo gikiaga na mathike na mathina ni twi mundegeire matu muno muigue mutarani uyu ni ngwenda kumwira nie ndiguukite gutara na maundu megi kihiko oh Jesus kiugo kia ngai kiugaga kiugo kia ngai kiugaga ni Paulo waugire mundu niwe agaikaranagia na muko uria onaga kwagiriire ona mundu rume niwe aikaranagia na nona mundu muka niwe aikaranagia na murume uria onaga gwikite atia no uria wone uria wothe mungi ona kwagiriire muririkane hena kana inyuri mutiri anake na ki aria mari online ndirangegana gukiria mundu kanyeki-ini no kumunyitirira na kumunengera neti tiko muruma ukimwirage ukira kanyeki-ini tiko muruma ukimwiraga atia rume matie ciragia twiciragia muno ni twiciragia muno no ni kumuthaitha hindi imwe nduma ni yukaga na thutha wa nduma ni utheri ki nene ndiri na undu ungi cita bitu wega waku ni mataro na mbia gutiri hindi ndaga wandarie no ki ciana ici nacio no aciika wega na ndokona tumeca tunini na ni kuruta tunini tondu ti ciothe ngukiheanaga tondu na gwakwa-ri icio nä ngiri ikåmi kå icio nä må rata wakwa ndahå rä ra thimå okä ndahå rä ra thimå na ndamwä ra nä wega nyitä rä re ciana ici na andå mä ra ciringi ngiri ikåmi wĩtagwo wainimå wa kĩmani wä kå rä a iwe ugai wainimå wa kĩmani arathimwo wainimå wa kĩmani nä andä heire keki ya ũhiki ugai arathimwo rä ngä na no nä ndakåhoeire keki hä ndä ä yo tondå gå tiarä na noyo wahoeire keki ngai arathimwo na maå ndå maingä onani ndikaine wega kä mä ra gä kä no må ndå no mekwagä ra na nä ndonganä rä ria na ingä o tacio na karangå wa må raya nake nä atå he 10,000 ngai arathimwo ngä ta mårata wakwa må no nä gekwekekerite nä getha tå inyitithanie itaneta maono tondå mona maono no må rata wakwa ona ngaruia ona ngaruia no murata wakwa nä gå kä te na må rata wakwa magegania må no må thuri å yå etagwo kang'etha wa cuma kk wa cuma endagia cuma harä a josta må ndå wothe wä na mwako å no å twendagäria thimiti na agatwendagia mbei njega na no å twendagäria cuma wega na mbei njega etagwo kk na kk wendainaga nä må tumia wake å inaga no hä ndä ä rä a kk akinya handå må tumia wake atarä itaga kk nä ainaga tondå ainaga rwä mbo rå rwa må tumia wake tarä rwake na nä arutaga mbeca cia må tumia wake koguo kwendaga tu nä getha tuongane rä rie na icio kk nake anengere kä rä a agå kä te nakä o na tå tamä mahaga wä tä kä re kuma he bungo igä rä cia rwä mbo rå rwa må tumia wake na ngai witå nä agå kå rathimå nake ona ici nä gå kinya bäbite karangå nä gå kinya ngai nä kå hena gå kinya tondå nawe wä na ina no ikia må ngora ndakä rä guo watå waku nä kå riganä rwo wariganä rwo nä ndä ciana tona wega kå ririkania nä ndä ndä å mwe thank you Jesus na må ndå gwä tå kä ikä ndakå hahä njakä ra na haha tå tuma nake nä ongerera na ciringi ngiri ithano må cikä må hå ndä re rå hä rwega må ndå gä tå kä rata wakwa ningä etagwo director James Kinyua Ndirangu begonda kana kenyua wa maono lance limited nä må thuri wa magegania må no nä getha atå geithie na ngai witå nä gå kå rathima karita marä ega mwana å yå mä gå nda ndä thiaga nä goro na rä u nä ndacoka tå gakiuga zebedi na tiriza nä wä kire wega må no nä gå ka tå kauga it is possible ona gå cokanwa na tå tauga atä a ä kau no nginya må nyite å rä a mwanyitire kana gå tirä ndaigua kiuga it is possible ä na kwanio kiugo kä mwe ndä mwä re tiriza na zebedi må rä o na ihinda na nä wega
tondũ nĩ mũikarĩte ihinda rĩa gũkĩgĩa na ahuhĩrio mũtirakĩreke ningĩ mahinda magĩthiĩ mũno niĩ no njigendi wakwa no nyende mũcokano tondũ ngai onake ndendete atigano na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta andũ gũikarania hamwe tiga nĩ mathĩna mokaga gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara arĩ wiki na tũngĩhota gũkorwo nĩ tũkũhota kũgĩa solution ya mathĩna macio maũndũ maitũ no magĩrĩre mũno na thank you mũno nĩ tũrona ũmũthĩ akamitie kaira ikĩhire karango na ndũranjĩra nĩ ndĩrona twĩtũikaingĩ na mũkamemerekagia na maũndũ marĩa mega mũtikakĩmemerekagia marĩa matarĩ mega ũndũ wa mũico ngiuge nĩ ndĩragĩthiĩ South Africa na ngari nĩnjũĩ nĩ mũkĩiguĩte ũguo no cio mũmemerekie na mũndũ ũrenda tũgĩtwarane no akĩnyone na nĩgetha tũkĩarie ũhoro wa mĩtaratara na mĩbango na niĩ ndikũkĩria hau na Zebedi nĩ ngũkũhe 20,000
I don't want to get any feeling over the era. But I come up with James. The more of you, I'm with your Korea, Roy, Carago. Nena Crusade, and Konyanya next week. Thank you. Pastor John, I know what you got to do as a baby, Kuma, Aleo Kana Kalini. Thank you.0702 219 937